Akiaria kigomano-ini kiria kiuma thingira-ini wa iregi, President augite ati bururi riu ni wiharirie gukorwo ukirikiriria gutabania weji wa maguta, kuona ati ni maratanya gukorwo magikinyaniria mitungi ya maguta 2,000 o muthenya. Oho gavana wa Turkana niwe Josphat Nanok ni akenereire uhoro uyu na oho akauga aikari a Turkana onao ni mawetereire kuona ati ni mekugunika na maguta maya. Koge nakuo, ruhonge rwa ungania wa magoti ni ruthukangitie lita 26,000 cia njohi cia ibango na thigara 2,000 iria ina makiria ma igoti ria ciringi milioni 48. Munini wa komishana wa mwena wa muhuro niwe Nicholas Kinoti augete njohi na thigara ici inyitetwo riria haro ya kuhurana na njohi cia ibango inyitete Nding'a. This consignment which you see behind us here was actually seized because it did not comply with the legislation governing the importation of excisable goods together with the local manufactured excisable goods. Mwenoge, tukirora itugi inya nene cia thirikari ya Jubilee, President augite thirikari ni kunyitirira ahuri biashara akuma bururi-ini na makiria anja wa bururi aria marenda kuigithia bururi-ini. Oho no athingatite onjorithia kiumbe mathondeke mieke ya mawira kuri a Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV metha ya wonjoria, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kahiũ.